KEZIAH aroiga athire kwa Daisy nie ni ta Daisy Paul ni gutire mundu okire gwakwa nwanyita kogwo ri uhoro ucio ri ni ndioi ndirenda kugondu itoi ni ndioi Njuguna athire ku na ndioi uhoro ucio maybe then kuringana na uria ndiratwiririe kuringana na uria ndirona ku nyenda-ini ri interview ya KEZIAH na Yake ri eroiga ati KEZIAH airire Cukura oeguo athi kwa Daisy nwanyita Cukura reke ngwire Cukura niye werire atiriri KEZIAH pakira nguo ciakwa ndathi kwa Daisy riu hau ndungimenya ma tondu ariri nake Cukura aingira life yake ri aroigire atia KEZIAH amwirire atia oya nguo ciakwa thi kwa Daisy kogwo nie ri ni ndioi Daisy no Daisy ni aige na ni njitagwo Daisy Paul we ndrona ta hena coincidence ya riri ati auga athi kwa Daisy after all Daisy ni yumeria na Daisy niwe Daisy ni yumeria ri na kitumi kia nie kwiyumeria ri ni comment iria ndonire after gwatuika kwena Daisy wa postirwe nyimbo-ini cia Cukura page ni ya Cukura ya Nairobi na ngirora comment na andu makianjia kuni for TikTok konuma hau ni ndonire andu ni mara confuse Daisy Paul na Daisy uyu urariririo nwanyita hau ni nie kuumira kogo we urauga weti Daisy uria urariririo asa kugatiwe nie tini na riu weri tondu maundu macio marario ri Kenya benguria uikaraga ku okay nie njikaraga witeithie katoigerio mundu ungi haha mundu gikaine ta Muigai Junior KEZIAH irari toiga tukwaria maundu uria mari Muigai Junior ndikano na ngacokia ngatho muno ni uguoka kwirorera haha na nyambe nguririkania ati wi wa bata muno na ngagikwihoya gikondu twikite wa subscribe thini wa channel-ini ino ngakwihoya subscribe na nigetha maundu makorwo mega na ithu tuthi na mbere na gukurehera mohoro ota uria magitarie na riu muthe ni muthenya ungi twi haha uguo tukureheire mugeni wi haha wa mwanya muno na ni njui ni andu ingi makoretwo makimwitia na ni makoretwo makienda kuigua mwena wake wa rugano na ona itanamba kunyita mugeni witu ugeni ni ngwenda nyite mundu na wakwa ugeni nake ambia mugeithie na tunyitire mugeni witu ugeni na tumenyithanie nake ukiri mwega mwiroreri na ngagikunyita ugeni guko studio tutikuga ni studio ni tugagikunyita ugeni show-ini citu cia muthenya wa umuthi handu-ini ha Castro Janjala mjini Kikuyu Star TV hamwe na Chuma Moto ni na ngagitwo DPP na muthenya wa umuthi tukiri na mugeni wa mwanya muno uria agikoretwo agititio ritwa riake ni ndiungukite muno kuria nenda-ini cia ukinyereria oikaine ta Daisy yes ucio ni mugeni witu na tugikiugite tumwethe ni undu wa uria mugikoretwo mukimwitia ni undu wa story iria tugikoretwo nayo kogwo mundu ugutwo Daisy yakenda ugikorwo ukigeithia mwiroreri witu yes aya mwiroreri ni ndagugeithia kwa maritwa njitagwo Daisy Paul yeah tukianjia ri hi no tutaririe Daisy Paul no niki ekaga okay Daisy Paul ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na arutaga wira wa gutuma nguo fashion and design haya Daisy Paul ni ugikoretwo kana ritwa riaku ni rigikoretwo rigitrend muno kuria nenda-ini cia ukinyanĩria na ni undu wa maundu maria magikoretwo magikiarĩrĩrio kwigie we ndikio kana ni ukionete maundu macio twanjĩrĩria hau ni nyonete ndingiuga ndionete ni nyonete na riu Daisy Paul ona tanamba kuigira maundu macio ri we wambirie kuina ri okay ndina mwaka umwe na nuthu kuma ndanjia kuina na riu tukiingira maundu maya marakorwo magitrend muno megie Cukura ya Nairobi na KEZIAH na Naomi na Daisy tondu acio ni makoretwo magikugwetwo muno ri no ambe utwire hihi Cukura ya Nairobi mukurutana kunake okay Cukura ya Nairobi twarutanire nini ndamwethire ngimwira ndamwetha ri nie ndendaga ajitage event na guthiaga kuria kura performo andeithiriria wini-ini kogwo ni twacokire tugicemania kiri emwe crusade emwe yari Kisii kogwo ri hau nio twamenyanire na Njuguna na kumwetha ukumwetha na njira iriku ni thimu kana asa ni ndamwethia na thimu kuria TikTok yeah ugikimwetha no kimuona wa mwetha ri hihi respond yake ahanirie atia kana wa njira iria wa mwethire nayo wakorirwo mukiarangia atia hau okay
twaririe na akijira indi yo ndari na nyuki koguo ngimwira atiriri ndaima na nyuki ri ndoka guku ri nikakwira riu nirio ndokire ngimwira na muthenya ucio ndamwiraga ri niri athiaga Kisii kwa akijira atiriri tuthie tu perform kou menyekane onani nwanyita haya koguo hindi no kimwetha ni wainite kuina ni ndainite kabere ya ha muguthie Kisii muguthiani hamwe kana o mundu aguthii na njira ciake asa guthie ri twacemanirie haha kiria Jamoko na Cukura tugithie ya andenda ndoria atiriri ni mumenyana online na ni akwira muthie Kisii na wetikira orio okay before ni twaragia koguo ri ende ria arathi event ri ni ndionekaga unaona so hiyo siku ndio nilipatikana so nikasema tuende tukiongea about music nwanyita koguo ni ona diare na maundu mangi o tigagia uini na before ri umukinya ni muguthie Githiri ni muonanite ringi asa tutire tuona na ringi o tiga tu event ndamuonete ona kugithi Kisii event o ingi event ingine ilikuwa huko ni urari horo wa Kisii ria Nyamira kana Kisii kana no mne wikuga Kisii ona andu ni marigwo kana ni Githii ino imwe kana kuria kwa Gaki Githii ma Kiganjo koguo no akoretwo waigana wamonete hau kabere koguo no akoretwo githii event ingi na kou no iyo ni nie ndetwarite ngimukora no onake ndaigana kunyona ka Daisy wina nyimbo cigana thaa ici okay so far pamoja na yenye tulitoa ni 5 sasa tuthiete oguo tuthiete direct tondu mwironi akoretwo akiuria ciuria nyingi muno no nginya tuke haha na ithuĩ tumuririe nawe nigetha ucokie nima riu haha ni hakinya ati riu ningi ni mwambia kugia na ndugu ya kiwendo na Dennis okay undu ucio nie ndingiaria undu itoi koguo uhoro wa wendo ri hau nie ari nie icio no meheme gutiri undu ta ucio hakuna kitu kama hiyo urauga hatiri undu ta ucio no Dennis kuratuika ngina ni akomaga gwaku how is that nikuo riu kuratuika ni kwathameire yes how is that asa reke riu ngwire gutiri undu ta ucio nie ona Dennis ndari yakoma gwakwa ona ndakui so far nwanyita urenda kuga Dennis ndoe gwaku haya tukiaria na KEZIAH na twaria na Naomi othe maraugire we niwe mwina Dennis urenda kuga andu acio ri matirani matiuria marauga okay reke ngwire undu umwe ni ndiaragia undu itekite nwanyita na sitaki kuongea kitu yenye aiko nwanyita koguo ri gutiri undu ta ucio nie njui hakuna kitu kama hiyo nwanyita no korwo marenda kuithirira nanie no gutiri undu ta ucio nie KEZIAH akiaria ri ni akorirwo agitwira ati he hindi Dennis amwiririe atiriri pakira nguo ciakwa ona ndarenda guthie kwa Daisy na o hindi yo ni athire kwa Daisy urenda gutwira ati horo ucio ni wa maheni na gutiri hindi ati gukonde Cukura undu ucio hati hatari okay uria ingiuga nie ndio we Cukura aragia horo wa Daisy uriku ni tondu ona KEZIAH ndari na ma ni Daisy uriku nwanyita arafu ri haha kuratuika onyite Njogonari oigire athire kwa DJ Githurai KEZIAH aroiga athire kwa Daisy nie ni ta Daisy Paul ni gutire mundu okire gwakwa nwanyita koguo ri uhoro ucio ri ni ndioi ndirenda kugondu itoi ni ndioi Njogona athire ku na ndioi uhoro ucio maybe then kurigana no ria ndiratwiririe kurigana no ria ndirona ku nyenda-ini ri interview ya KEZIAH na ya kiria ri eroiga ati KEZIAH erire Cukura oe nguo athi kwa Daisy nwanyita Cukura reke ngwire Cukura niwe werire atiriri KEZIAH pakira nguo ciakwa ndathi kwa Daisy riu hau ndungimenya ma tondu ariri nake Cukura aingira live yake ri aroigire atia KEZIAH amwirire atia oya nguo cia kuthie kwa Daisy koguo nie ri ni ndioi Daisy no Daisy ni aige na ni njitagwo Daisy Paul we ndrona ta hena coincidence ya riri ati auga athi kwa Daisy alafu after all Daisy ni yumeria na Daisy niwe
Daisy nĩ eyumiria rĩ na gĩtũmi kĩa niĩ kwĩyumiria rĩ nĩ comment iria ndonire after gwatuĩka kwĩna Daisy wa postirwo nyĩmbo-inĩ cia Cukura page-inĩ ya Cukura ya Nairobi na ngĩrora comment na andũ makĩanjia kũnĩ for TikTok kũnuma hau nĩo ndonire andũ nĩ mara confuse Daisy Paul na Daisy ũyũ ũrarĩrĩrio nĩwanyita hau nĩo niĩ kuumĩra koguo we ũrauga we ti Daisy ũrĩa ũrarĩrĩrio ũrĩa kugatiwe niĩ ti niĩ na rĩu we rĩ tondũ maũndũ macio marario rĩ Kenya mbengũria ũikaraga kũ okay niĩ njikaraga wĩteithie Katuingĩrio mũndũ ũngĩ haha mũndũ gĩkaine ta Muigai Junior KEZIAH ira rĩ toiga tũkwaria maũndũ ũrĩa marĩ Muigai Junior ndiĩkana ũrekĩrĩte KEZIAH kana nĩ kĩ kũragĩthiĩte atĩ he mũthenya Dennis aramũhũrĩire kete exact word iria tũrerĩtwo rĩngĩ gĩkũhutĩria rĩ kũratuĩka he kahinda Muigai Junior agĩkiumire na kũrĩa Mwea na mũndũ ũgwĩtwo Cukura akiuga atĩrĩrĩ ndehera mũcere makinya gũkũ Muigai akinya gũkũ rĩ Muigai akĩmũria ngũrehere mũcere kũ na kũrĩa kũratuĩka mũcere warehirwo nĩ gwaku na ndiũ kana nĩ single kana nĩ bed sitter no he kaũndũ ta kau ndenda twethere kapati kau nĩko ndĩrenda gwetha tondũ na arauga nĩ kwa Daisy na Daisy nĩ nake nĩ ma gũtirĩ Daisy ũngĩ basi nĩ niĩ Daisy haha waja waikara wĩteithie rĩ Adi na mufango. Wait. No mwaragie. Koguo we urauga we ti we Daisy. Okay, niĩ ti niĩ. Kũringana na maũndũ macio ndĩraigua. Na ngamĩra nĩ tũhĩtanĩtie na ndeno na nĩ thiĩte. Na mamu mũico tũrarĩtie nake ira. Na tũrakĩoria tũrakĩaririe noke ndarĩ ahũra thimũ mũciĩ. Ndarĩ. Jumamoto ndĩrona ta twakinya mũico. Na ndirikania rĩngĩ mwĩrore tũgũkĩte tũgarie na mamu wa KEZIAH nĩ agũgĩtwe atĩ ndetweno ona rĩu nĩmekwo nĩ ndĩroigire akĩrumwo arĩ ndagĩka kaigana ndũgo mwana kũmwarĩirie ũkamwĩra atĩ hau ndũmwarĩirie tũgĩthiaga na mbere na agĩtwethagĩra kapati kau Daisy rĩ ha gũkinya ha atĩ gũtuĩke atĩ we na Cukura nĩ mweka ngina interview ati interview azine nĩ mweka ngina rwĩmbo ha gũkinya atĩa okay rwĩmbo twabangĩte ona gatene before ya maũndũ maya kumia mũthenya ũcio twacemanirie Kisii rĩ nĩ twaririe maũndũ maingĩ na akĩnjĩra nĩ ngĩmũhoya korabo na akĩnjĩra nĩ ekũhe korabo nĩwanyita koguo rĩ anjĩra nĩ ekũhe korabo rĩ twanjirie kũbanga na tondũ niĩ nĩ wini ndĩreka atĩrĩrĩ ndĩraina rĩ so sikwana nini Muigai Junior nĩ ũkana gũkũ rĩ akĩmwĩra ũndehere mũcere tondũ Muigai Junior akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ gwake rĩ nĩ gũikaire ũru akĩmwĩra tondũ Muigai Junior nĩ ũkana gũkũ rĩ akĩmwĩra ũndehere mũcere tondũ Muigai Junior ikaraga Mwea akĩmwĩra ũndehere mũcere na Muigai Junior yũkana mũcere wa kilo 5 akinya theka rĩ akĩhũra rĩno kĩmwatĩrĩ ndorete gũkinya nyingĩrĩre ha tondũ gĩgĩikara rĩu kũrĩa tũikaraga Cukura kĩmwatĩrĩ ehe ũkagina wĩteithie handũ fulani akĩmũdirect ngina kũrĩa akĩmakorie na mũhiki ũcio na akĩmanengera mũcere na ndenwo gĩtiga atiga mũcere ũcio kwa mũhiki ũcio na makiuma na Muigai na magĩthi na Muigai nĩ amũririe atĩrĩrĩ karĩ kĩkĩ ũru kaigwa gũkũ karĩ gũkũ kana nĩ tondũ ona wĩ single ĩno nĩ nyũmba nĩ single akĩmwĩra ehe nĩ tũikainĩtie igũrũ na KEZIAH na nĩ nyambĩte kũmwehera akamũria rĩu wega rĩ nĩ ũrĩre kwa mũndũ mũka Cukura agĩkira rĩu kwa mũndũ mũka ũyũ nĩ ũyũ mũini ũyũ ũragweta ũcio retwo Daisy Daisy ũyũ harĩa Cukura agĩtarĩria rĩ araiga atĩ we warehire thĩna tu nĩ gũkorwo atĩ Cukura nĩ aciire linki ciake no kĩona reke correct haha niĩ hakwa ndiũĩ nĩ Daisy ũrĩkũ no rĩtwa nĩ Daisy tondũ nĩwe wangweteire so niĩ ndiũĩ nĩ Daisy ũrĩkũ maybe rĩu akĩyumĩria kiuge nĩ ũrĩkũ ndiũĩ nĩ Daisy ũrĩkũ niĩ hakwa ndingĩ specify njuge nĩ ũyũ no nĩ Daisy tondũ nĩ Cukura nĩwe wangweteire rĩtwa Daisy agĩkwĩra athiĩ kwa Daisy akĩnjĩra athiĩ kwa Daisy ona hĩndĩ anjĩra ndĩmũbangĩre nguo rĩ anjĩrire bange nguo njoke njĩre Daisy agĩre nguo rĩu ngĩrigwo nĩ Daisy ũrĩkũ na ndikĩmũĩ na akiugĩte atĩ nĩ ũndũ wonete ũgĩshare linki ciake
Tũtigũthiĩ na mbere mũno. Yes. We wĩtagwo Daisy. Niĩ njĩtagwo Daisy. Cukura nĩaigire abangĩrwo nguo athiĩ kwa Daisy. Nĩma. Nake Muigai Junior nĩagĩtwara mũcere wĩteithie. Na Daisy ũyũ twĩ nake haha aikaraga wĩteithie. Hau naho atĩa? Rĩu rĩ, nĩũranyita ũrĩa KEZIAH aroiga. Aroiga atĩrĩrĩ. Ke aroiga aracoka akoiga atĩrĩrĩ, mũcere watwarirwe kũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũramũririe. Akiuga atĩrĩrĩ, mũcere ũratwarirwe kwao? Aroiga kwa Daisy. Ũramũria atĩrĩrĩ, ũyũ mũini. Ke aroiga na ningĩ rĩ acareke njarie. Na ningĩ rĩ akoiga atĩrĩrĩ hau mbere atĩ ndoĩ nĩ Daisy ũrĩkũ. Koguo ũrĩa ũngĩtwĩra mũcere watwarirwo kũ nĩ Njũgũna. Nwanyita. Koguo mũcere nĩ ndwatwarirwo kwao gwakwa. No Daisy ũyũ rĩ. Aikaraga wĩteithie. Na wĩikaraga wĩteithie. Nĩma no teke ngũrie kaũndũ kamwe. Ta rĩu we rĩ wĩtagwo atĩa? Nyitĩtagwo DPP. DPP ũreciria nĩ andũ ega na metagwo ũguo. Ha nĩ aingĩ no rĩu coincidence ĩrĩa ĩho rĩ. Gũtingĩũka atĩ gũtuĩke atĩ Cukura nĩagwĩtĩte Daisy maita maingĩ. Arabu gũtuĩke atĩ after scandal ĩno yothe gũkorwo yumĩrĩte Daisy we nĩwe waumĩra nĩkĩ? Na we wĩ involved. Na we wĩ involved na mũraina nake. Okay, ndingĩraga atĩ maũndũ maya maumĩra rĩ nĩ niĩ ndĩreyumĩririe. Wa mbere nĩ ndĩrarumwo mũno. Na kitu yenye inafanya nitusiwe ni tondũ wa ringi Njũgũna atũmire ya nyĩmbo ciakwa. Koguo nĩ ngũria atĩrĩrĩ onawe. Ũramenya nakĩ nĩ Daisy we ũrarumwo angĩkorwo nĩ ũrakana ti Daisy we wareheirwo mũcere. Nĩ tondũ andũ nĩ mokire inbox yakwa. Nwanyita. Ona yo ta mũndũ rĩ andũ mangĩũka inbox yaku rĩ na nĩkĩo ndĩrakirĩte gwoka inda kau kothe. Ũngĩhetũkĩra page-inĩ yakwa nĩ ũkuona nĩ ndĩrarumwo. No ngakirĩrĩria. Nuranyita. Koguo nĩrĩo ndĩronia atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarumwo mũno na andũ amwe makanjĩra atĩ nĩ niĩ ndĩ na ihu na nĩ niĩ ndarĩ reri-inĩ na nĩ niĩ ndarĩ ngari-inĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ ona niĩ itoĩ. Nwanyita. No rĩu we wĩ Daisy ũrĩa rĩu maraikara na Cukura ya Nairobi gwa thaa ici. Gwa kahinda gaka. Okay, ti niĩ. Mũtĩkaga na Cukura ya Nairobi. Niĩ nĩ ũini. Nwanyita. Kwĩna kũikarania na kwĩna ministry. Nuranyita. Wĩna nyĩmbo irĩkũ? Niĩ nyinaga gospel. Haya. Cukura nĩ wĩ gwaku? Aca. Ngũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩngĩ. Waiga nĩ mamũranyitithanio nĩ ũini. Na hena rwĩmbo mũrakorirwo mũkĩrekereria ona ngari mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ. Rwĩmbo rũu ndarũthikĩrĩria rĩ. Rwĩmbo rũu rũtungĩtwo na rũkacutwo mũrarwĩkire ũndũ wa naihenya mũno. Mũgĩkorwo rĩngĩ mũrekire ũguo naihenya mũno ũguo nĩkĩ mũrekire ũguo nĩgetha mũneutralize kĩrĩa ĩno ĩhana tarĩ cloud chasing kana nĩ atĩa kũrathire. Tondũ rwĩmbo rũu ona message kinya rwĩmbo rũu rĩ rũretwo ndiracoka Misiri. Nĩ rũtarorongoreirio nĩ ta Dennis yakorwo akiuga ndegũcoka Misiri. Mũrekangire ũtĩ ũguo naihenya na mũracuti video mũrekĩra. Reke ngwĩre. No akĩigua ngiuga atĩrĩrĩ. Nĩ twabangĩte korabo ona gatene. Koguo nĩ twekĩte audio. Nwanyita? Ngakararia. Koguo nĩ twekĩte kĩ? Katũthikĩrĩria rwĩmbo rũu hanini. Ndiũkaga rwĩna copyright. Rwĩmbo rũu rũngĩthikĩrĩrio na DPP. Rwĩmbo rũu nĩthikĩrĩirie. Nĩ ũkũika twĩkĩre hanini. Nĩ ũkũigua rwĩmbo rũu ti rwa tene. Ti rwa tene kũringana na ũguo rũrakĩrwo. Mũnyaka ndata tũkaga nacio gũkũ. Wao tũrĩa andũ mebangĩte. Ti no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno angĩkorwo ti Daisy ũyũ. Twĩkĩre rwĩmbo rũu. Ndetha Daisy Paul rwĩkĩrĩtwo nĩ Cukura ya Nairobi. Tondũ he andũ mũratũhĩngĩca mũno. Rwĩmbo rũrũ nginya ũrĩa rwekirwo na ihenya rũracutwo video. Hena kaũndũ mũratũhenia. Mũrore ndũgakorwo na ihenya ũikare hau kĩndũ ũngĩamba gwĩka thaa ici nĩ gũ-subscribe nĩgetha ũkorwo ũkĩona ithuĩ tũkũrehere maũndũ mothe. Rwĩmbo nĩ ruo rũu. Amakĩte mũno rũrendi haha. Aroneka haha rwĩcutĩtwo 12 hours ago. Tigũthikĩrĩria mũno ona chorus iyo yenyewe rĩ
ona kenda ndirarĩrĩria ũgĩthikĩrĩria mũtungĩre wa rwĩmbo rũu rĩ rwĩmbo rũu rũtungĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis ona itoĩ ona kwa nĩ mũnyitanĩire rĩngĩ gũtunga no mũtungĩre ũcio nĩ wake mwandĩki wa rwĩmbo rũu nĩ Dennis na ũngĩthikĩrĩria nginya rwĩmbo rũu nginya ũrĩa rũrambia na message rĩ rũrongoreirie handũ ndiracoka Misiri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ nĩ mwarekondete audio ĩyo na no nyende warie wĩ mbere ya Ngai kana audio ĩno mwarekondete tene kana nĩ hĩndĩ mũrarekonda na nĩkĩo tũria nginya nyĩmbo iria wĩinaga nĩguo warie ma aria ma mbere ya Ngai audio mwarekondete aria ma okay audio twarekondete thikũ ithatũ thiru bas before kĩrĩa ĩno happen no anyita koguo rĩ ĩndĩ rokire rĩ sisi ni kwenda tulienda shoot ona muthenya ũcio monia twĩkĩrĩte ready twathiĩte gũshoot how fast was it tũngiuga we nĩ wamenya maũndũ maya mothe no tũkorwo tũkĩhenania kũmenya atĩa ũhoro wĩgiĩ Cukura na KEZIAH ũhoro wĩgiĩ mũciĩ wao kũhĩtania kana atĩa ũhoro wa kũhĩtania na gũtigana thikũ ici irarĩ haha tũkĩronaga kaĩ kwĩrĩrwo nĩ tũronaga kaira ona tũke na video ya KEZIAH rĩ kaira twĩke KEZIAH interview rĩ we nĩ wamenyaga Cukura na KEZIAH mena gucanio aca niĩ ndiũĩ niĩ ndĩrokire kũmenya after ciariricwo gũkũ nenda-inĩ nwanyita ona inyuĩ mũkĩmenya ũguo mũramenyire noguo na niĩ ndĩramenya kĩũria kĩngĩ rwĩmbo rũrũ rĩ mwarimũ bange korambo na nĩ watwĩra korambo ya rwĩmbo rũrĩa mwarimũ wĩke tondũ ti rũrũ rĩ nĩ ĩrĩkũ okay twandĩkĩte o rũrũ nwanyita twandĩkĩte o rũrũ tondũ no anjĩra wauga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ mwandĩkire 3 days ago ĩtiguo twarekondire wanjũria kũrekondi mwarekondire 3 days ago niko keen sana wanjũria atĩrĩrĩ kũrekondi ti kwandĩka koguo nyita hau mwandĩkire hamwe kwandĩka twandĩkire hamwe mwĩkũ twaumĩte rĩrĩ KEZIAH kĩambia twĩre atĩrĩrĩ thabarĩ yaku na Dennis kuma mwamenyana waiga mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa mwaka ũmwe atĩ mwaka ũmwe mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa kuma mwamenyana wiki ithatũ nĩguo abotige wiki ithatũ mũikarĩte wiki ithatũ kuma mwamenyana kuma mwamenyana na thabarĩ yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩa ya wiki ithatũ mũrĩngĩ maita maigana mũkoretwo hamwe niĩ ndingĩ complain by the way tondũ niĩ gũtirĩ ũru ndĩnaguo nanyita gũtirĩ ũru ndĩnaguo na niĩ kĩrĩa ndendaga nĩ ũini gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndiendaga gũthũkia mũciĩ wene na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndendaga nanyita botige uga ndwendaga gũthũkia mũciĩ wene kaĩ ũthũkĩtie aca nĩ reke ngwĩre kaũndũ kamwe wauga atĩrĩ na niĩ ndiendaga gũthũkia mũciĩ wene koguo rĩ no menya kuga ũguo nĩ ta kuga nĩ ũthũkĩtie aca nĩ kũringana na rĩrĩ na comment iria ndĩrona koguo we nĩ ũretĩkĩra nĩ ũthũkĩtie mũciĩ no ũngĩona ũgĩtwaga tharia rĩ ona na rĩtwa rĩu nĩrĩo njũkĩte kũ clarify nwanyita andũ matige kuona nĩ niĩ na Cukura nĩ aroigire atĩrĩrĩ ndĩenda tũthiĩ step by step akiuga atĩrĩrĩ niĩ cause ya mũciĩ wake gũthũka nĩ Naomi na koguo nĩrenda erorĩri mũmenye kwĩna different yakwa nĩ ya Naomi niĩ rĩ ndirĩ na nda tondũ ona gũtirĩ ndĩ mũkamĩona nwanyita tondũ gũtirĩ ndĩ mũkona mwana ũcio ũratuĩka atĩ ndĩ nake koguo rĩ na ti niĩ ndarĩ reri-inĩ ona ndiũĩ kwarĩ mũthenya ũrĩkũ tarĩki cigana ona ndiũĩ nwanyita koguo rĩ icio mau nĩ maũndũ marĩa mareyumĩririe after KEZIAH gũka interview ona niĩ ndiramoĩ nwanyita we mũkĩaria na Cukura rĩ kahinda-inĩ ka wiki icio ithatũ rĩ nĩ akwĩrĩte nĩ arĩ mũtumia ai nĩ tũrona nenda-inĩ nĩ arĩ mũtumia nĩ apostaga mwana koguo rĩ ona niĩ ndĩ na akiri njega rĩ nĩ ndĩramenya ena mũtumia ena family na ena mwana ĩni thikũ icio wiki icio mwaikara na Cukura rĩ hihi nĩ mũrĩ mwarĩrĩria ndeto cia wendo aca niĩ ndirĩ ndarĩrĩria ndeto cia wendo tondũ niĩ rĩ mũthiaga hamwe mũkuanĩte ngari-inĩ aca ona tũtirĩ twathiĩ twĩ wika tũkoragwo na andũ angĩ nau okay niĩ ndimoĩ marĩtwa othe koguo rĩ ndingĩhota kũmagweta nwanyita tondũ ta rĩu rĩ ingĩkũhũrĩra ta thaa ici rĩ andũ arĩa njũĩ tio Dennis oĩ koguo nĩ gũkũhũrĩra nĩ tũkũthiĩ KEZIAH fulani koguo oka na andũ na niĩ ona niĩ ndimoĩ tũkamenyanĩra o kũu
nwanyita kogwo ri ona ndina tukuthie ri gutire ende ni ndanathie ndi wika njuge ati turari na Dennis turi wika asa yeah. Na Dennis ni ari akorwo akiaria horo wa kihiko giake mwinake asa nie ndari aria horo wa kihiko giake ona ndira kuratwikire ni mahitania na KEZIAH ri nie ni kumaka ndiramakire tondu ajiraga atiriri ajirire muthenya umwe ngai KEZIAH anyendete biu na nie na KEZIAH ni twendanite nwanyita nie ucio ni undu ingiuga theno ajirire Dennis niguo ajirire nwanyita kogwo nie gutire undu ungi ari ajira ona ndira ndonire social media ni kumaka ndamakire nwanyita eni na we tondu kuringana no Dennis yako akionania mitandao-ini nitarakwenda ari we mwena waku atia okay mwena wakwa ri nie ndikairitu kanini muno na ndina matanya maingi muno kana ndina vision kogwo ndingenda guthokia mucie wene kana gutwike ati okay ati gutwike ni gugakinya hindi ndike mutumia wake ri wa mundu nwanyita kogwo ndeto icio ri nie ndiriho no ukorwo ke oguo toguo raiga ri kuroneka nie ndioi ni muonere waku nie ndioi no ndungithura nona asa nie ri reke ngwire kaundu kamwe ti wega guthokia mucie wa mundu ona nie ndirafirira KEZIAH tondu ni ta mutumia otoria ongi nwanyita nie ndingenda guthokia mucie wene ndireteithia naki nwanyita kogwo ri nie gutire ndugu twinayo ya wendo na Dennis nikio gwitocokora ya Nairobi na riu ri tondu ni urakiona mbica ciaku na Dennis agiposti online andu ni marakiingirira muno na magikiuga we ni githukitie kuu ri hihi ni wirite Dennis agetige guposti mbica icio ni gwitiga ngithie na mbere gucochera maundu okay nie hau ndingiuga tondu ariri undu wa mbere no nginya taru ongirora ri ni rwimbo turapush nwanyita ni rwimbo turapush na no muhaka to post nwanyita kogwo ri ithuĩ rwimbo rweka atiriri rwapushika ri gutire undu ungi no gutiga gwika atia guposti tondu nie gutire undu abatairio guthie na mbere na guposti na gutire kindu tura entertain nwanyita na ngoria atiriri uretikiririe atia mwike uguo maundu ona rwimbo na aria manaina gutire rwimbo rwikagwo na ihenya uguo ati audio video kuigirira niwe wakorwo na mitaratara fulani na mihaririria uretikiririe atia ndunetikira tondu nironire ringi kwina kezi ino ya KEZIAH ni arorire urake uhana tari gugiturithia KEZIAH nikio uragitikiria muinange asa ona ti guturithia KEZIAH na nie ndingenda guturithia KEZIAH na reke ngwire mubangire wa kuina gutieragwo atiriri ithaa riri nirio kuina na ithaa riri nirio gucuti nwanyita kogwo ri woini ni woini nwanyita baraka message ifikie wenye inafikia nwanyita tu ni deliver message kuringana na uria Ngai atuhete nwanyita kogwo uguo uranjuria atiriri ati ni turatengerire kuruta rwimbo ri gutire handu twandikiritwo atiriri ati ithaa riri nirio gushoot ithaa riri nirio gwika ati ona nwanyita eni uguo noguo ingihota gucokia kiuria kiu tondu nawe message ya rwimbo ruru kuringana na uria urakimigua weri ndirona tera reflect uhoro wigie kihiko kia cokora okay ne ndingiuga ni ra reflect kana ndira reflect nwanyita ukithikiriria rwimbo ruru kuringana kuringana reke njue kuringana na nie nie ndiroya na station area ikuo thaici ndiramirigithania na station area nie ndanagerera nwanyita maurito ndanagerera ndingenda gucoka Misiri nundu wa maurito maria ndanagerera thina uria ndanaria maundu maria ndaneka nwanyita ni kogwo station ya thaici ri nie kuringana na nie ndikonainie na uhoro uyu yeah na riu ri mundu ugwitwo Naomi o hamwe na KEZIAH maruga Daisy nie mwene guthukia tondu na in fact Naomi ne araugire atiriri ati Daisy ni agirirwo areke kihiko kia cokora githie na mbere we ndurona tari we urariririo haswa aya retareke ngoria kaundu kamwe ri muiretu uraririrwo na guku nja nake ni woini ari na muiretu wina nda uraiga ena nda uria tutoi kana ni ya cukura kana ti yake ni ndirenda kumenya no ri kumuthukia kwene ni uria wina nda akoiga kihiko kiene ngatigirira kia ninwo kana ni uria urekwirwo na gutire nama no ni kuratuika cukura ni aronekanga muno witeithie na witeithie ni kuo Daisy ikaraga
Okay. Nginya kuratuika ona mucere no ku arehirwo. Daisy ni wohikitie riu cukura. Reke ngwire kaundu kamwe na nie niguo ndiraria ringi uhoro wa witeithie. Witeithie ndamwira atiriri. No gukorwo nie njikaraga witeithie. Na nie ri aini ni aini. Gutire handu matangithie. Kuonekana witeithie ri kaioka gwakwa ona akorwo njikaraga witeithie. No nya mundu mugikwirago ndari mihere ohoro. Agiko ngina mucere ni urehetwo gwaku ri. Kwa wina mere ko nerete gwakwa. Kwa Daisy akiri kwa Daisy. Na Daisy wa riri wa witeithie uria moine na cokora no. Uria mainaga na cokora. Ona ni ubati gwiciria tondu ariri ni ubati gwe ni gwicurania wega wigwa statement ya KEZIAH. Ni aroiga Daisy na uramuriria atiriri Daisy uriku akwira ni ndaiguire njuguna akiuga koguo tikena uhakika ni Daisy uriku. No ni Daisy Paul kuringana na Daisy araugire muini Daisy ungi kwanza augite muini aya aigie muini no hau kapere hariti atia ona no nyendo wikire hau abothikiriria anjitie na riri na muini tondu auga uhoro wa mucere ri arorio ni uyu muini arauga ii ucio muini na muini no uyu muini thetiwe reke ngwire kaundu kamwe niguo angikorwo uyu ni Naomi kana reke njuge uyu he aha na kuratuika atiriri ni oraganite na kwena mundu ungi haria uretwo otake na kuratuika atiriri onake ni oraganite aya ri maroiga atiriri ni turaga othe ri kurerwo ni moraganite lakini ni tuwi ni kuri no mwe utoraganite ungimenya atia uria ogaraganite no ru no mnya we ni urakorwo sin crime ni ya sin. Okay, reke ngwire kihumo kia mundu maya mothe ri ni tondu wa link yakwa iria ya postirwo na niki ona ukikora ni ndingiaria muno njuge ati maundu ma witeithia link ya postwo iroiga ni Daisy rwimbo ni rwa Daisy Paul na ndirege rwimbo ni rwa postirwo igipostwo nyimbo igiri na riri reke ngwire undu uyu woimirira ri kuratuika ni Daisy ni nwanyita na niguo ri tondu link ni ya postirwo ri na kukonekana Daisy ni muini ri nwanyita gutire undu ingihota ukiuga atiriri ati Daisy ucio wareirwo mucere ri kana kire ucio wareirwo mucere ri ona hau ni reke reke ni tiguteka tondu ati muthiru wareherwo kwao warehetwo kwao muigai junior we ni ndimoe ndwe muigai junior ndimuonagira uko social media we wikara single ati jikaraga single no kuria riu maica magwakwa ri turenda tumenye tondu nikuo mucere wagitwarirwo aca ti gwakwa ni mucere ndwareirwo gwakwa na niye mucere ndioi mucere watwarirwo ku na wenda kumenya nie tondu ona no njikare haha mukiuga mucere wareirwo kwa Daisy na mutiramenya ni Daisy uriku no ukorwo ni njikarite haha no kuri na Daisy ungi uria mutoi nwanyita haya koguo ri ni uhoro wa mucere uria idenu kuria atwarire mucere haya we ri tondu we ni urakigirwo maundu maya mothe ri mwacamania na Dennis ri ni ugereti kumuria ni Daisy uriku ucio araririo tondu tiwe ni ngeretie no riu ri arakwira atia okay no riu ri aranjira atiriri ndigane na maundu mau macio nwanyita keri okari ni eke katia ni akaria ni Daisy uriku ni koguo mukimweterere oke akoga ni Daisy uriku waheagwo mucere na riu we urakokira atia cukura riria mwacemania nake uhoro wigi kihiko giake. Okay, ni ndiramwira atiriri gutire mundu ungienda kihiko kia mundu kiura na ni reke ngwire ni ndingikene ndira kihiko kia mundu kirora kana ndiria kwina ngayukano gatagati ka andu eri mendaini nwanyita koguo ri ni ndiramwira ni ndirageria kumuonithia macokanwo make muci nwanyita gutire mundu wenda kurera mwana ari wika nwanyita na gutire muthuri wenda kurusi mutumia koguo ni maikare thi makiarie na mamenye ati nie ndiri undu na cukura na ndi haha mbere ya kamera ici eroreri othe ritwa riakwa ta Daisy Paul tutiri undu ona anini na cukura ya Nairobi ni maikare thi na mutumia wake ni methi uria guothe makuhota masoft deto yao na macokano kiu nikio gikeno giakwa na kienyu kianyu
haya ndenda warĩrie KEZIAH hamwe na Naomi tondu marakiuga niwe. Okay, KEZIAH na Naomi nie ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, nie ũhoro wa mbere wa KEZIAH rĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, etha ũrĩa mũkwaria na Njũgũna mũcokano nwanyita social media nĩ kwaria, andũ nĩ mekwaria na maũndũ maingĩ nĩ ũkũigua nwanyita, nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maingĩ magũthũkia akiri, nĩ tondũ ũngĩũka wĩrwo ng'ania ti mwega kana tuona ng'ania na haha nwanyita, nawe ndwĩyonerete, ndũrĩ na authority ya kũjudge. Wa mbere ndũmuonete nĩ kũigua waigua, koguo rĩ ingĩkũ advice ndũkaigue mũno, no reke wĩyonere, reke we wĩjanjĩre mũtũrĩre waku, ikara thĩ wĩcũranie, na ithuĩ nĩ gĩkeno gitũ mũcokano. Nake kwĩ Naomi ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, Naomi niĩ ndiakũĩ ona ndirakũmenyeire gũkũ social media nwanyita, ni ona ihu ona kwa reri ona kwa ngari ndioi, ona niĩ ndiramenyera gũkũ, nĩ nduĩkĩte wa gũkua case yaku thĩinĩ wa akaunti ciakwa, ngerwo nĩ niĩ whereas teni we nĩ ũreyumbũrire na woiga atĩ ndani yao na waiga kũrĩa mwarĩ na venue cianyu. Niĩ ũrĩa ingiuga niĩ maũndũ macio angĩkorwo we wĩta Naomi ndũngĩenda mũciĩ we nĩ ũthũka, tigana naguo, tondũ onawe wĩ mũirĩtu onawe nĩ ũgũtuĩka kairĩtu, nĩ ũgũtuĩka mũtumia, na onawe ndũngĩenda gwaku gũthũkio o ta ũrĩa onani itangĩenda gũthũkia kwene. Ũguo nĩguo ingiuga ko thaa ici. Na hihi nĩ ũreciria kuoya ithenya ũthiĩ rĩngĩ KEZIAH nĩ mwaragia nake? Asa tutiaragia nake mũno, twaririe nake tu twice. Yeah. Nĩ ũrabanga nĩ ũbangĩte rĩngĩ gũkĩmwarĩria na kũmarĩria mena Dennis magĩcokanwo wĩta mũrata? Wĩta mũrata. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ nĩ maheagwo time. Ta rĩu KEZIAH rĩ nĩ mũrakaru, Dene rĩ nĩ mũrakaru, ehai ũrĩa ingiuga kaida o gaka rĩ, nĩ ingiuga othe marakarĩte oro ũguo rĩ ndũngĩhota gũcokanĩrĩria mũndũ nwanyita, othe me igũrũ, othe me juu nwanyita. Koguo rĩ arĩa maragĩria andũ a ihiko arĩa mahikanĩtie, ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, rekei maheo time o makĩaragĩrua ũmwe kwa ũmwe, ũrĩa akarĩrio side ĩno nake ũrĩa akarĩrio side ĩno ngĩ, o makĩheagwo time meithikĩrĩrie. Thaa ici me igũrũ nwanyita, tondũ gũkinyĩtie andũ a kũreana social media rĩ nĩ kuonania othe me igũrũ nwanyita. Koguo rĩ nĩ maikare thĩ, o mũndũ ethũ ecũranie na ndagathikĩrĩrie andũ. Niĩ ndirĩ mwena wa KEZIAH na ndirĩ mwena wa Cukura, o mũndũ aikare thĩ ecũranie wega, nona ecũranie wega na amenye nĩkĩ ndĩrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ingĩhota atĩa gũcenjia haha na haha nwanyita. Na ngwĩyoka maũndũ magĩka ũguo rĩ no magũcokanwo, ona ithuĩ tũkene macokanĩtwo na mwana arererwo kwĩ aciari othe. Nĩwaiga atĩ othe me igũrũ, rĩu tondũ rĩngĩ nĩ mũragĩkorwo na rĩngĩ na Cukura mahinda maingĩ rĩ, igũrũ rĩu rĩake nĩ ũrona ũrĩa igũrũ kana nĩ yakwa gũtarĩria kana ũrona igũrũ atĩa? Okay, ũrĩa ingiuga rĩ ndingiuga tũkoretwo nake maita maingĩ o ta ũguo ũroiga, nĩũramũhe gũtũ wa gũthikĩrĩria, nĩũramũhe gũtũ kana kĩanda gĩa kũrĩrĩra kana gĩtanda gĩa gũkoma. Okay, hau ndingĩenda kuga nũndũ nĩ ngũmũhenia, oiga atĩ kana nĩ tũkoretwo, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩcemania maita maingĩ, kwĩhoka nĩguo oiga. Niĩ tũticemanagia mũno, by the way ndĩna wĩra njikaga, koguo niĩ ndĩ wĩra-inĩ ndĩna maũndũ njikaga nona. Koguo maita marĩa tũcemanagia nake rĩ tũkoragwo na kwandĩka rwĩmbo, kũbanga kana nĩ tũgathiĩ shoot nwanyita. Na angĩkorwo nĩ mũthenya ũmwe rĩ, ũcio mũthenya nĩguo ndagĩka icio ndamũhe rĩ nĩcio tũkũhũthĩra kũbanga maũndũ, ta rĩu rwĩmbo rũu rũrariricinwo nwanyita. Koguo rĩ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ anawe ũrorete ũguo rĩ, andũ erĩ manatua kũrakarania obvious nĩ ũĩ ndũratinda kwĩrwo. Ta rĩu tũngĩrũa nawe haha na hotwo, ona niĩ ndĩrenda kũhũra nĩguo njigua ndĩ igũrũ nwanyita. Koguo rĩ
uria ingenda gukwira ni atiriri gutire mundu utoi maiguru gutire na kiritumi kira ndiraiga atiriri ni tondu ni turona Cukura ni athire kiria yake online yake ya TikTok nake KEZIAH ri ni okire guku nona koguo irona ni atiriri andu acio othe ri ni arakaranio ona ndurabatara kwirwo we ndurabatara kwirwo no andu acio ri marabatara kahinda waiga mutimanagia muno na Cukura na ni turona ta riu rimba murarekereirio tuko gatagati wa ira na murarekereirie kihinda kimwe urenda kunjira mutirari hamwe asa reke riu ngwire we ni uyu horo wa wini koreto industry no okay turashutire rwimbo na tondu ni ndi muiretu ri na ni ndirendaga guthie kanitha ri ndikora ndi wa praise and worship ni ndendaga kuhiwa kanitha kuyuka kanitha niguo thi praise and worship nwanyita koguo ri ni ndiratigire njuguna agicugurikira ni ndirathie arachubere ku teko eko studio ndiramutigire ku studio na kiria na producer makikatia makirisi rwimbo ni ogwo niguo ni ndirathire haya koguo ni negweterera ndikuria ndiraimire kanitha ndirathie kwa my aunt niko ndireteragire rwimbo ruri na himo kiarangia na Cukura ri kahinda karia tagikoragwo gwake ona utuko ucio ri hino ukorwo agikuhuteria kuria githiaga reke ngwire cia mucie ti somo cia Cukura kuria thiaga reke ngwire akora cia mucie ti somo cia mucie ti somo ona were ndungithie na riu ona cia mucie ti somo ni sawa tikuhutia icio cia mucie ni twake cia mucie ti somo turikirie tukuingira hau tukuingira hau mwiro ri cia mucie ti somo koguo ndingithie kuria ati mucie ati urararire kuna ti mucie wakwa nie nwanyita ti mucie wakwa nie mwiroreri ndiriona nie katwina undu ungi muno na tutiguthie na mbere muno nie ngwenda all days akiuge handle ciake kuria mungikimufollow na akiuge nginya YouTube yake ni maigwa makiri na rwimbo rweru na tugikihoka maundu mothe megukoo me sawa na nitugwetha mundu gwitwo Dennis turaigire ngutigira ndamunyitie uguo na ndio no twira gwitikira nitukwaraniria nake ona ko ti umuthi kana rucio ona ko ni kiumia gigiukite no nginya twaranirie na Dennis nigetha nake tuko tukigua kuma mwena wake ndagetha nginya atwire kuria Muigai Junior atwarire mucere tondu hena mucere watwarirwo witeithie kwa Daisy ni akiuga ti Daisy uyu no aikaraga witeithie na ni muini na ni moine na Cukura nituguyetha Dennis ngetha akiaga ko agitutariria kana agitwire maundu make nie uria question please now uria na gikuyu ni wa defend point yaku kiuga atiriri we mutire na ndugu ya wendo na Cukura no tukuria atiriri ni ore wa consider gukorwo wina nini relationship na Cukura at any point tondu mundu ri unonia mbali kitu ikikuja asa na ndingenda gukuhenia asa we ndora Cukura ukona giki ni kia asa na ringi ri tucemanitie wiki ithatu nanyita wiki ithatu ane nyingi nona ni koguo ni ndire ndona na wambere mentality yakwa ri ndithiete ati wendo no ngeheo kahinda no wiki ati kwika atia mungiikara kuheo kahinda asin no muigira asa ndirenda guthukia mucie wene gugatuika ati ni Daisy Paul uria wari muini ona ndageria kuina gutire mundu ungithikiriria hi mangikiaga gucokana na KEZIAH how dioi ndahoya how dioi riu ni matua mao magia gucokana no tori atiriri magia gucokana no riu kiuria ni tinie ufatie kuria ya ni ndire ready ndoka njikire ciugo kanyua ni ndire ready ni urati we Daisy ni urati Daisy ni ndiradate asa radate asa na riu ri no ni arenda mundu asa ndirenda mundu heane handle ciake nigetha tutige kuraihia ndeto muno tutige gukinyira muno heana handle ciaku na no heana nginya namba ya thimu tuthiete oguo ndakora nigetha wa mundu tunegere handle ciaku okay YouTube ni Daisy Paul official Facebook page ni Daisy Paul peke yake na TikTok ni Daisy Paul official yeah kogo mwiroreri ni wage kiigwa mutwariro wa mucere ti uyu muwei wa nguo ti uyu
mukomo gwake ni cokora ti uyu muinainirio wa ngari muinainirio wa ngari ni tuwe ni Naomi ko mwiroreri ha ni ta mistaken identity no tutigukiuria ni tugwithi na mbere tugigwethera DC Paul uria kurakirikana ni ecokora orire gwake uyu aikara witeithie mucere watorirwo witeithie na cokora ni onekaga witeithie tugukinyia hau ngina kahinda kangi handu-ini ha Kikuyu Star TV o hamwe na Castro Media kure kwa Janjala mjini o hamwe na Chuma Moto nie nani kagitwo DPP ni na ni nditagwo Karanja wa Gatwa na ni handu-ini ha Chuma Moto Media. Ngai amurathime muno na mu subscribe na muthie na mbere na kwirorera tugubuatirira nginya riria tukona anja ya maundu maya mothe. Ngai amurathime.